Matongoretio ni mutongoria wa aingĩ thĩinĩ wa bunge ĩyo, MCA acio maugĩte kamiti ya EACC ĩraruta wĩra kũringana na ũrĩa ĩrathwo nĩ thirikari ya Nyeri handũ ha kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ũũ nĩ thutha wa kamiti ĩyo kũria MCA ikumi na atano makerehe mbere ya kamiti ĩyo muthenya wa gatano, o muthenya ũrĩa ndereti ya kuhagura gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua igakorwo riko. Twakirigwo oha EACC yandika muthenya wa Friday muthenya wa motion wa kuhutia governor niki kirare kira kingi gutwara kwera EACC be independent matuke independent na tukwandika marwa ma complain kuri first IPOA, secondly tugwika petition kuri National Assembly through our MPs nigetha marehe issue ya EACC tondu EACC ndegituka all of a sudden ni kwagia maiti thini wa Nyeri ni mandikira MCAs marwa ati mapia before EACC on Friday. Mubunge wake ni kanini kega riu oritie EACC guikara haraya noteti wa county ĩyo. Matigetikire kuingirira ndeto ici cioteti. Matigakorwo ati kuri mundu ramatuma ati MCAs manyitwo tondu ndeto ĩyo niyo irenda gwikwo manyitwo muthenya wa kana nigetha Friday matigakorwo mena amemba iganu aria makuhitukia muswada uria. Notithi ya kuhagura Nderitu Gachagua yarehirwo bunge-inĩ ya Nyeri kiumia kiu kirathirire ni MCA wa ward ya Mathari Farago Mutahi akimenereria Gachagua iguru rigie kuhuthira wabici ũru na guitanga mbeca cia muingi. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.